Nĩ tabarĩra ya kũgacĩrithia ũthii wa na mbere ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũguna mũingĩ na njĩra nene matũũra-inĩ matiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru. Rĩu mĩtangĩko ya kwarahĩrwo nĩ maĩ hĩndĩ ĩrĩa kwaura hamwe na gũtuthũka kwa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko na ũhũthĩri wa maĩ matarĩ matheru nĩ igũkinya mũthia thutha wa mwako wa mĩberethi ya gũte maĩ ma gĩko kwambĩrĩria ta ũrĩa mũingĩ ũratarĩria. Arabu maĩ macio rĩ, maĩ mĩberethi ya maĩ rĩ, ĩgerete o hau rũĩ-inĩ rũu rwa sewage. Tũkona ti healthy tondũ ona maĩ macio sometimes nĩ tũiguaga makĩnunga sewage, so tũkona ona twĩ nginya na ciana citũ rĩ, ti healthy ona kũhe ciana icio maĩ macio. Na nĩ ũĩ andũ aingĩ ti matimenyerete gũtherũkia maĩ. Wagi wa mĩberethi ya gũte maĩ ma gĩko nĩ ũcũngĩrĩirie mũingĩ gũkũ kũrika mĩhuko ona makĩria nĩguo gũtheria marima macio, ũndũ ũrĩa ũmaritũhagĩra kuona ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ mũrimũ wa Covid-19, biacara nĩ ikunderete. Nĩ maratũmĩraga mbeca nyingĩ mũno kũka kũmĩ drain kuma 8000 nginya 14,000, na nĩ tũrakena mũrandi ũyũ nĩ ũgũka gũtũteithia. Rĩu ona mbeca icio no citũmĩrĩke gwĩka ũndũ ũngĩ. Onjoria oho nĩ matetete makiuga nĩ manyihanyihĩirwo nĩ agũri na gũtigwo magĩtara hathara nĩ kwaraha kwa maĩ ibanda-inĩ ciao na gũcũngĩrĩria mĩrukĩ mĩũru. Sasa hiyo sewage ikipita kutoka huko barabara inaruka inakuja hii side, alafu inapita tu hapa hapa hapa. Sasa hapa kote hivi kunajaa maji. Sasa hata mkiona hii soko yangu venye iko hivi sasa, hata wateja wasimamangi hapa kuninunulia, kwa sababu unajua mtu anaona tu atasimama hapo kwa sewage. Kũringana na injinia John Kung'u ũrĩa ũrũgamĩrĩire mwaka ũyũ, kuongerereka kwa namba ya andũ nĩkuo gũcũngĩrĩria thĩna ũyũ, gũkũ akiuga ũtanyĩtwo gũkarĩka mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka tũrorete. Ĩno project nĩ ya mwaka ũmwe, tũramĩambĩrĩirie June, but I'm working tirelessly day and night to make sure come next year June, project ĩno, together with the contractor, I will make sure I have fixed this project, na project nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩrĩkia. Kũringana na Frederick Mwangi, mũrũgamĩrĩri wa mũthubarĩ wa Ruiru, kũrĩkĩrĩra kwa waki wa mĩberethi ĩno nĩ gũkũguna makĩria ma aikari 40,000, gũkũ akiuga mũthubarĩ wa Ruiru nĩ wamũkĩrĩte mirioni 489 kuma kũrĩ bengi ya thĩ cia kũrũgamĩrĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere Ruiru. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maina.